Akiaria hindi ya kunyitanira na thĩ yothe mũthini wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa HIV matũra-inĩ ma Kangemi, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte namba ya arwaru a mũrimũ ũcio nĩ ikũrũkĩte na gĩcunjĩ kĩa 72 rungu rwa mĩaka 20 kũrũmĩrĩra wĩrutĩri wa thirikari na honge mwanya mwanya kũng'ethanĩra na ũtambania wa mũrimũ ũyũ. New infection ni tubotete ku protect kuringana na data tondu 20 years ago kana 2 decades ago andu ni mari na ukimwi maingi muno no riu ni to reduce the infection new infection o bau tukonaga andu aria marakwe ni undu wa ukimwi ni manyibanyibite no manyibanyibite tondu maroragwa ni mirimu ingi na kuona namba nene ya aria mari hatikaine ya kugumirwo ni murimu uyu ni mbeũ njithi moritio kwirora ari hamwe na gwithema kurana kimwiri matathurimetwo na kuhuthira matharaita o riri turorete mambura-ini ma thigũkũ. No nginya tuthii na mbere na gukinyiriria na protection because protection is better than cure. No tukauga atiriri ona stigma ya mĩciĩ ĩrĩa ina andu aria mena mũrimũ wa mũkingo. Stigma nĩ ta mũrimũ na stigma nĩ njũru ona kwa mũrimũ tondu stigma affectaga nginya ciana kana kathi cukuru gakerwa nyina waku ena mũkingo gakarwara gagatuĩka stress angorwo nĩ Gen Z na thire college no kara arona nĩrĩru akĩragwa ithe waku anga nena mũkingo anga wena mũkingo tuigagua panyuko na mũkingo iwokanaga stigma nĩ ta mũrimũ ona makarwara nginya mental health. Marĩti igongona-inĩ rĩrĩa rĩraharĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ Kangemi onyitanĩri-inĩ na mwandĩki wa nenda Rose Wanja Nyarari ndũmĩrĩri ya kwĩhũga mũrimũ ũyũ ĩgĩthiĩ na mbere na gũikio na ikundi ngũrani. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangemi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands County ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.